Osalim Junior no ina rũrũ rwa DK. Karanja. Ehe. DK wa Maria. Wa Maria. Wa Maria, yes. Ĩĩ. DK wa Maria. Wa Karuenda. No akĩigua ona akiuga ũguo nĩ acoka akaigua ona nĩonete rendi igĩrĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, na agĩtanĩra kĩrĩa mathirwo pass hau ũguo, ndogo ndogo. Etagwo ng'ang'a wao mwena mwanĩrĩire ĩrĩ mwena nuthu ng'ang'a sijui wao. Ĩĩ. Ngĩmũikĩria mathirwo pass. Mathirwo pass but then Ĩĩ. it used to happen. Yes. Yes. Ĩĩ. Yeah. Mũthoni nyamũ ĩno nĩ yagĩrire. Hmm? Athũke nĩ tondũ rĩrĩ nĩ ta yathũka ũguo auga. Nĩ ndiũĩ kana nĩ ũramenya mahinda maya kana maũndũ mathiaga gũtirĩ ũndũ atĩ tũngiuga atĩ ũngiuga atĩ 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 nĩ mũnene ũtarĩ wekĩka thĩ ĩno. Aca. There is a lot that has happened. Yes. Ah, na nĩkĩo ona ibuku ona kĩrĩkanĩro-inĩ kĩ maũndũ maingĩ mũno gĩtũkanĩtie. Ĩĩ. Nĩwanyita? Yes. Gĩtũkanĩtie tondũ mekĩkaga ona hĩndĩ ĩyo, they used to happen. Ĩĩ. Ndakwĩrire ngĩkwĩra haha mũthenya ũngĩ ngĩkwĩra ndionaga ta he ũndũ ũgekĩka thĩ ĩno atĩ igũrũ rĩrane atĩrĩrĩ, Rĩrũrũngane. rĩrũrũngane. Ĩĩ. Rĩrane atĩ nĩ ma discover waganu ũngĩ mwerũ. Yes. Ĩĩ. Ũguo I truly doubt. Ĩĩ. Tondũ nyonaga andũ ta mekĩte maũndũ maingĩ mũno Ĩĩ. me thĩ ĩno Ehe. na waganu mũingĩ mũno wĩkĩtwo thĩinĩ wa thĩ ĩno. Ah, na tarĩu ona maũndũ mangĩ tarĩu ona ihinda rĩa Kristo we mwene rĩ. Ĩĩ. Kristo had a lot of enemies. Yes. Yes. Na nĩkĩo wonaga nyamũ yake yathire mĩaka 3. Ĩĩ. Ĩtagwo ministry yake. Ehe. They said that ahunjirie just 3 years. Ĩĩ. At the guy died at 33, that is the prime. Yes. Yeah. Ĩĩ. No anyita. Ĩĩ. Na akĩambwo na ũhoro ũcio ũgĩka atĩa? Ũgĩthira. Na ũhoro ũcio ũgĩthira. Ĩĩ. Nĩ tondũ wa rĩrĩ, tondũ thũ itũraga cirĩ o kuo Ĩĩ. kuma o tene. Yes. Nĩ ndũkuona? Ĩĩ. Ona ta rĩu ona thaa ici kũrĩ andũ maraigua mahinyĩrĩrĩkĩte mũno na makaiguaga mathĩna mao tarĩ the enemies. Yes. Yes. Ĩĩ. Na mahinda ma Kristo by the way rĩ, nĩ harĩ na ona hĩndĩ ĩyo no kwarĩ na ngurubu iria cietagwo the political groupings Ĩĩ. ona cia hĩndĩ ĩyo. Nĩ tondũ nĩ kwarĩ na the Pharisees. Ĩĩ. Pharisees rĩ marĩ andũ a kũrũmĩrĩra kĩndũ gĩtagwo maathani Ĩĩ. na kũrũmĩrĩra ũkanitha ũcio, Ehe. ũndũire ũcio, na nĩkĩo aiguaga makĩũria Kristo ciũria makamũria atĩrĩrĩ, ng'unda ya mũndũ ĩngĩgwa rũĩ Sunday rĩ, Ĩĩ, abataire kũmĩtiga akaruta mande. nĩ abataire makamwĩra Musa aigĩte nyamũ yaguo gũtiganwo nayo. Wajita. Those were the Pharisees. Yes. Afarisayo. Ĩĩ. They were the same who got very angry atĩ tondũ na Kristo nĩ ahonia mũndũ mũthenya wa thabatũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Makarehe mbara nene mũno. Ĩĩ. Mũno mũno mũno. Na no kwarĩ gĩkundi kĩngĩ na gĩkĩ rĩu Pharisees by the way marĩ o gũkũ horoi poroi-inĩ Ĩĩ. mahinda-inĩ rĩu macio ma Kristo. Ehe. Na marĩ andũ arĩa tũngiuga mandiraga na mahacũra here and there. Ĩĩ. No nĩ gwakĩrĩ rĩu na gakurubu kangĩ rĩu ga itonga na middle class meĩtaga the Sadducees. Ehe. No anyita. Ehe. The Sadducees rĩu acio nao rĩ nĩo rĩu andũ arĩa makoragwo nginya makanitha-inĩ Ĩĩ. makĩrehe nginya tũmawatho here and there. Ehe. Tondũ na hĩndĩ ĩyo by the way mũgũthano ũyũ ũrĩ okuo no wagũthanagwo. Ĩĩ. Na nĩkĩo waiguaga Kristo akiuga nĩ gũgoka anabii a maheni. Ĩĩ. Tondũ marĩ o kũu kanitha-inĩ onao. Ona hingo ĩyo. Ona hingo ĩyo nĩo meraga andũ mendie mũgũnda ũrehe mbeca icio ngĩ. Kanitha-inĩ. Na ũcoke ũke na tĩri. Ĩĩ. Ona mahinda macio it used to happen. Yes. Yes. Ĩĩ. Na nĩ gwakire rĩngĩ rĩu the Roman Empire andũ nĩ marĩkĩtie gũgĩ capture the Jews by Yes. then. Ndiĩ ndĩrakwa history ĩno nĩkĩo na ndiĩ ndĩramenya kũrĩa ndĩrathiĩ. Ehe. No nĩ ndĩrenda ũikare ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa maingĩ wonaga rĩ, ti atĩ nĩ maũndũ mageni. Hatirĩ ũndũ mũgeni thĩ Gũtirĩ ĩno. ũndũ mũgeni. Ĩĩ. Nĩwona rĩu gĩtiribũ kĩu gĩa Kristo. Ehe. Nĩ kwarĩ nginya na arĩa twetaga the Zealots. Yes. Nĩwanyita? Ĩĩ. Na acio ngwĩciria nĩ arĩa makoragwo mathiaga, mefomete na makefomu ngurubu ya kũrũa na the Romans. Ehe. Then, Ĩĩ. nĩwanyita? Ĩĩ. No hĩndĩ ĩrĩa gwakinyire nĩ kwamba Kristo rĩ, Ĩĩ. andũ aya ngurubu icio ũguo ndakũgwetera rĩ, Ehe. itiakoragwo ciĩ hamwe. Ĩĩ. No hĩndĩ ĩrĩa gwakinyire nĩ kũrũa na common enemy etagwo Kristo rĩ, Ehe. Atwarwo nĩ the Sadducees tondũ nĩo mamũtwarĩire the Romans. Yes. Romans mamwethera mahĩtia makĩmwagĩra. Ĩĩ. Nĩwanyita? Ehe. Akĩoywo nĩ andũ metagwo the Pharisees. Ĩĩ. Pharisees makĩmũtwara kwĩ mũndũ wetagwo Pontius Pilate. Yes. Mamũtwara kwĩ Pontius Pilate rĩ, magĩcoka makĩ-incite andũ. Ĩĩ. The horoi poroi. Yes. Nĩ ndiakwĩra Pharisees mandiraga na Sadducees ona nĩ matiganĩte na ũhoro ũcio. Ĩĩ. No Pharisees makiuga nĩ ithuĩ twĩna kĩ? We have the numbers. Yes. Yes. Ĩĩ. Na ndakwĩra cio mandiraga rĩu Pharisees nĩo mandiraga na the hustlers. Ĩĩ. Then Yes. makĩgĩra the hustlers. Ĩĩ. Na ũkaririkana ũririkane nginya Kristo akĩambwo mũthuri ũyũ rĩ. Ehe. Nĩ moririo makĩũria atĩrĩ, nĩ mũkwenda tũmuohorere mũndũ ũyũ wĩtagwo Baronaba? Ĩĩ. Ĩĩ. Tuohe Kristo. Ĩĩ, ĩĩ. Mũkwenda ũ? Makiuga ohorai Baranaba. Na nĩyo nĩ mentality ya hustler ona ũmũthĩ ũyũ. Ũmwe witũ, ũrĩa witũ. Nginya ũmũthĩ ũyũ matirĩ budget. Tarara ũmwe witũ. Tũnengere. Ĩ, ũcio nĩwe tũhotaga kũreason nake. Ũcio nĩwe tũĩ. Ũcio ũngĩ twĩragĩrwo tũtikwenda nĩ ambwo aya kamũndũ kamwe njiguaga thinema yake, nĩ ambwo Nĩ ambwo. njiguaga thinema ũngĩ na Gĩkũyũ Ĩni. Augaga nako, nĩ ambwo Thenema-inĩ ya Gĩkũyũ. No ũkona nĩ ma nĩ kaiga na nĩ kamũthũngũ. Ũkona nĩ kaiga nĩ ambwo. Ĩ, ĩ. Some of these things. Yes. Na ũcoke ũmenye atĩrĩrĩ, kwendio kwa Jesu rĩ, endirio nĩ Judas. Ĩ. Na Judas rĩ, he was a zealot. Yes. No anyita. Ĩ. Arĩ wa ngurubu ĩrĩa yatũraga irĩma-inĩ. Ehe. Ĩkaga atĩ ĩhandĩte nĩgetha ĩrũe na the Roman Empire. Yes. No anyita. Ĩ. Koguo ngurubu icio ithatũ rĩ, they came together. They came together. Mokire hamwe nĩgetha matigĩrĩre nĩ meka atĩa? Nĩ mwamba Kristo. Nĩ mamba Kristo. Ĩ. Na nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa gĩkuũ gĩa Kristo gĩakinyire rĩ, Ĩ. mĩtĩ yothe nĩ yekire atĩa? Nĩ atenderire. Nĩ yatenderire tondũ rĩu nĩ kwarĩ na ũnyitanĩri warĩ mũnene mũno wa enemies. Makĩenda kwambithia Kristo. Ĩ. Wanyita? Yes. Na nĩ harĩ na andũ aingĩ mũno mamumire thutha kũmĩkicua. Nĩ ambwo. Nĩ ambwo. Ti atĩ ahota gũthiĩ na hau mbere acoke arekererio. Ona mona tarorwo nĩ hinya nĩ manyitire kamũndũ getagwo mũndũ wetagwo Simon Mũkurene. Ĩ. Makĩmwĩra Ke bara-inĩ gatwaranĩte nao. aumĩte mũgũnda. Ĩ. Ũcio nĩ macemania nake aumĩte mũgũnda. Ndũngĩkuithia mũndũ wanyu. Ĩ, thinema-inĩ koragio wĩtagwo atĩa? Simon Eri. Mokurene Eri. mũnene. Aumĩte mũgũnda. Akĩigua ũĩ ũĩ na nĩkĩo ngwĩra ndiumĩraga. Akĩigua ũĩ ũĩ. Akĩnyitwo akĩrwo kamũteithie. Kamũkuithie. Ĩ. Ĩ. Arĩa marĩ ho na mbere yarĩ nene rĩ. Ĩ. Ndĩ no mahacũra marĩ hau. Yes. Nĩ wanyita? Ĩ. Na nĩo mamumĩte kĩ? Mamumĩte thutha. Ĩ. Mathiĩte tu o gũkonibamu. Atĩ nĩ ambwo. Atĩ nĩ eka Ti-itherũ, atĩa? Nĩ ambwo. Nĩ ambwo na Ĩ. ti-itherũ nĩ eka atĩa? Nĩ ambwo. Nĩ ambwo. Atĩ nginya hĩndĩ ĩrĩa hakinyire Kristo akiuga Eloi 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 Ĩ. lama sabakitani. Ĩ. No nĩ ambĩte akauga nĩ araigua mũnyotu. Ĩ. Nĩ wanyita? Yes. Hacũra ũmwe rĩ Rĩakuĩte ka whisky. akiuga mũndũ ũyũ ndĩrona tarĩ mũndũ wa ngiraũndi itũ ũyũ. Ndakare kwathiĩ mũnyotu. Arĩ na kanuthu. Akĩruta thiki. Ĩkĩhakwo gĩtambaya-inĩ. Ekĩrirwo gĩsponji-inĩ. Ĩ. Gĩgĩthecererwo mũtĩ. Rĩtwa rĩake rĩ kũrĩa igũrũ mũtĩ-inĩ mũtharaba-inĩ. Nginya mũini akiuga atĩrĩrĩ atĩ mamũkundirie thiki arĩ ndũrũ ta nyongo. Igũrũ nĩ kwambwo wambĩtwo. Ĩ, andũ acio manyitanĩte othe the Pharisees, the Sadducees, Ĩ. the Zealots, Yes. othe mokĩte hamwe Ĩ. gũtigĩrĩra nĩeka atĩa? Nĩ ambwo. Nĩ ambwo. Ĩ. Hĩndĩ ĩrĩa Kristo atuĩkanire rĩ, Ehe. kwagĩa nduma rĩ, Ĩ. o enyewe makĩambia kwĩrana atĩrĩ mahacũra macio. Ehe. Kama mũndũ ũcio wona atĩa we? Arĩkĩtie kwambwo. Gũkua. Anga nĩ mauma mwana wa Ngai. Nona kenda gũkĩgĩa nduma we nĩ ũrĩ wona ũguo. Anga nĩ ma nĩ mwana wa Ngai. Mũndũ ũcio by the way tiga no kũrĩa arekagĩra maũndũ make na gũkũ ũguo mabichoni mũndũ ũcio nĩ tũngĩra identifyĩte nake. Ĩ. Yes. Rĩu nĩwona twarekereria mũragani ũrĩa wĩtagwo Barnabas rĩu twambithia mũndũ ũratũma kũgĩe na nduma. Ĩ. Ĩ, na ndĩraigua na harĩa by the way ndaigua mũndũ ũgwĩtwo mũcoki. Ĩ. Aroka na riboti kuga atĩ atĩ gĩtambaya kĩa hekarũ atĩ nĩ kĩegũtha maita Nĩ merĩ. gĩatũkana. Ona nĩ twagĩrĩirwo tũthiĩ hau nĩ ũndũ wa witnessing. Ĩ. Tũikũrũke kama. Ĩ. Makorania atĩrĩrĩ ĩna ĩkĩrĩa ĩkanyamũ karĩa tũgũtigĩtie. Ah, mamwĩkĩrĩire gothe. Mekĩrire thibũnji na ngũmeraga na nĩ gũkĩmahe ngũmahete karĩ ndagĩkũhe ndagĩkũhe yothe. Mamwĩkĩrĩire gothe. Arĩ na kĩnuthu. Andũ makũmera reke ngwĩre makũheaga thiki. No Na ũngĩ arakũmena tondũ arĩa angĩ nĩ makũmenete, no ti ũndũ ũmwĩkĩte. Manyitanaga othe. Ĩĩ, ti ũndũ ũmwĩkĩte we. Ĩĩ. Ĩ, angĩũrio nĩkĩ ũmwĩkĩte, ndarĩ ndoĩ. True. Yes. True, ndoĩ. Ndoĩ, no tondũ atĩ niĩ ndĩraiguire andũ makĩmũmena na nĩndĩraigua na nĩ ngũmũmena. Tarĩu acio maigaga nĩ ambwo, nĩ ambwo, nĩ ambwo rĩ, amwe ũngĩ amoririe nĩkĩ ekĩte, na ũngĩkiuga mũndũ akiuga atĩrĩ, niĩ ona nĩ ndĩramagana na ndĩrarigwo nĩkĩ mamwĩkĩte, na mũndũ ũcio angĩrwo ũrariũkirie kairĩtu ka Njeru na nĩ ka hau haitũ. Ĩĩ. Ũkamũria na ũrakiuga nĩ ambwo nĩkĩ, nĩguo marauga ona niĩ ndakora makiuga ũguo. Ndakora Rĩu rĩ, makiuga. Niĩ nani ndĩũ. Ndwe ndituĩrĩtie menya nĩkĩ, no rĩu wega nĩ kwamba kuga mbũ. Ona angĩ maugaga nĩ ambũ matoĩ nginya nũ, nĩ tondũ nĩ makora mũgambo ũrauga nĩ ambwo. Eri. Ĩĩ. Yeah. Yes. Nĩ mentality na psychology ĩkoragwo ĩho atĩ your enemies can come together and they are going to incite everyone Yes, against you. Against you. Against you. Na augi a maũndũ nĩ maugaga atĩrĩrĩ, Kristo ndarĩ na hinya wa kũgirĩrĩria maũndũ macio mekĩke. Ĩĩ, tondũ ona nĩ erĩte ithe. Angĩkorwo Kwĩ no wende kana wĩtĩkĩre. Ĩĩ, ũnjehererie gĩkombe gĩkĩ, nĩ kwandĩkĩtwo. Akaithe aguũria mabuku rĩ, kwarĩ kũra ona hatirĩ ũndũ ũngĩcenjia. Barabara ya Mau Mau no nginya ĩrĩke. Nake no marũa highway. No nginya ĩrĩke. No, he was crucified by his enemies. No, he was not crucified by his friends. No. No, nĩ arĩa maiguaga Kristo, message ya Kristo rĩ, it was ndĩatonyanaga na andũ aya. Aca. Ndĩatonyanaga na the Pharisees, tondũ Pharisees, they believed so much in the canon law ya mũndũ wetagwo Musa. Maandĩko macio marĩ ma Musa, the Torah. Wanyita? The Sadducees nao rĩ, Kristo nĩ ambĩrĩria gũka rĩu kuonania rĩu ta the kanitha na maũndũ marĩa marekwo kanitha-inĩ rĩ, ta atarĩ mo hekarũ-inĩ, ta atarĩ mo. Aya metagwo the Zealots marĩ irĩma-inĩ makĩrũa rĩ, nao makiraga makaigua atĩ akiuga atĩ wagũthwo rũhĩ ũkaneana rũũ rũngĩ. Akauga, "Oh." Akira makoria, mũndũ ũcio nĩ arĩ mũtumia? Akerwo ndarĩ, nĩambe athiĩ aikanie. Ũcio ndakĩũĩ thayũ. Ũngĩnengera atĩa mũromani, ũmũnengere mũroma, ũmũnengere rũhĩ akũgũtha rũũ rũngĩ? Maũndũ macio arahunjia nĩ eke atĩ ĩĩ, nĩ athiĩ Koguo akahunjia. Aya nĩ mamũmenete tayari. Of course. They hated him. And that's the reason why they crucified him. And when he rose, na ũmenye ona mamubeka kĩrĩa-inĩ rĩ, ũgĩthoma, I think, the Gospel According to John, mamũtwara mbĩrĩra-inĩ rĩ, nĩ maigire thigari. Nĩwanyita? Atĩ nĩgetha ndakae gũtuĩka atĩ nĩ akuma. Ĩĩ. Ngwĩciria ciarora rĩ, ikĩigĩrĩra kidogo, nake Kristo agĩka atĩa? Akĩriũka. Akĩriũka. Akĩeheria ihiga. Magĩteng'era magĩthiĩ makĩra anene atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ eka atĩa? Nĩ mũriũku. Nĩ mũriũku. Nao anene acio makĩruta kĩgĩna. Ĩĩ, makĩhe andũ hau. Nĩ kũiywo arairwo nĩ arũmĩrĩri ake, thiĩ muge ũguo mũkiuga. Ĩĩ, andĩki a mohoro moka. Scribes. Andĩki a mohoro mere indo, andĩki a mohoro nĩ marĩaga indo mũno. So it is, there is nothing new in this. No, there isn't new. I can read it, is in biblical. The scribes nĩo maheirwo kanyamũ. Aya maheirwo kanyamũ mathiĩ mamenye ũrĩa magwĩka na andĩki a mohoro. Mauge ĩĩ, mathiĩ mauge atĩ andĩki a mohoro nao mandĩke mauge arũmĩrĩri ake nĩo maraire mwĩrĩ wake. There is nothing new. Tarige kũruta kanyamũ cambio. Yes. Ĩĩ, na ũgetha mburogo ũmwe. Ĩĩ, no menye ũrĩ kwĩruta hau. Nĩ ũrĩa agũcambĩtie. Na araria maũndũ mahana ma. Nĩ tondũ ũngĩkĩrwo nĩ marũmĩrĩri ake nĩo maraire mwĩrĩ wake na ndũrarĩ ho rĩ. Ĩĩ, ndũngĩkararia. Na ndũrĩ waigua mũndũ ũngĩ ũriũkĩte Na rĩ. arĩa mauga nĩ andĩki a mohoro. Na andĩki a mohoro nĩ mauga mũndũ nĩ arũmĩrĩri ake maramũrutire. Marakuire mwĩrĩ. Yes. Ĩĩ, ti kũriũka. Ti kũriũka. Until in fact, ona andũ aingĩ nĩ marĩkĩtie na Kristo nginya akĩrĩa. Nona akĩrĩa aya metagwo kĩ, the disciples yake, aya the 12, 11, marĩkĩtie nake tene. Arĩkia gũthikwo. Marĩkia gũkua na etwarwo mbĩrĩra-inĩ na ihiga rĩacokanio. Aya ona mathire mathire handũ makĩhingĩra. Atumia nĩo mathire gwĩka atĩ atumia nĩo mathiĩte. Atumia arĩa marĩ arũmĩrĩri. Nĩo mathire magĩkora ihiga nĩ rĩeheru. Ĩ, nĩ atumia aya mathiĩ na ũrĩa rĩ na John. Ĩ, marĩ atĩ nĩ strategy. Mehingĩrĩte handũ nyũmba. Mamenye no magũtua Jesu. Maingĩrĩte handũ nyũmba meranaga, ũhoro ũyũ mũndũ atwĩrĩte tũkagetha maita 100 rĩ. Andũ au mariko ndirahona niĩ. Arũme makuaga ngoro na ihenya na macenjagia rĩa kamũtĩ. No reke ngwĩre, ũ mũndũ wa gũkũ thĩ mũthuri werĩrwo ũrĩa wakwĩrĩra Kristo ũrĩa mũratwĩre Atĩrĩrĩ. mũrũmĩrĩire. No thikĩrĩrie. Nĩgetha ũmenye andũ acio marĩ na maũndũ maingĩ rĩ. Ona maumĩrĩra rĩrĩa maumĩrĩire rĩ, ũmwe wetagwo Toma nĩ akirire akĩmwĩra erwo na Kristo nĩ aramwĩra nĩ niĩ ũyũ. Akamwĩra aya ndingĩtĩkia niĩ. Yes. Ndingĩtĩkia. Ũngĩkorwo atĩa nĩwe. Na nĩ wathikirwo. Wakuire na ũgĩthikwo. Ũngĩtuĩka atĩa nĩwe. Kristo akĩmwĩra rehe ciara cia moko. Yes. Haha ikĩra haha. Ũyũ nĩ mũcumarĩ. Na ũyũ nĩ ũngĩ. Hutia haha mbaru nĩ harĩa itimũ rĩagerete. Wanyita? Hau nĩho amwĩrĩire na ũmenye matũraga nake. Yes. Arũme. Arathaka na arũme. Mũndũrũme ona no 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 ĩrwo mũratũra mũtũrĩte nake. Erwo nĩ wona ũkiuma kwa mũthoni. Na nĩ niĩ nderwo nderwo mũkaca nĩ onekire akiuma kwa mũthoni. Na tũtũrĩte nake ũcio ndingĩmũkanĩra niĩ. Ũcio ndingĩmũkanĩra niĩ. Nake ũrĩa ũngĩ ũkũigua arĩ hau akauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo ũcio nĩ mũrata wake ũrĩa wakuhĩ wauga ũguo rĩ, Wauga ũguo. Ithuĩ tũrĩa. Ithuĩ tũkĩrĩa. Ũgetha kũrũria TV. Ah, ngũkĩ Karanja MC. Ngũkĩ Karanja MC mwĩbange, ebange Tũbange. na ndeto ĩyo. Ah, asante. Na